Ruhonge rwa uramati wa nyumba cia thirikari ni rorutĩire notithi ya thikũ 7 aikari a Majengo high rise guku Nairobi mathame kwaga kumahamurithio kia hinya. Thikũ 7 cia notithi ĩno cikarĩkĩrĩra mũthĩ wa Juma kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Aikari Makiria ya 1,200 na wagagu wa kũrutũrũrwo na gũte indo ciao. Sisi maskini tujiwezi, hiyo pesa wanatulipisha ni pesa mingi sana, ambapo unatafuta hata pesa ya kukula unakosa. Saa ingine mtu anakula ugali na sturungi, na ni wengi sana wamekufa kwa sababu ya stress ya hizi nyumba mama zetu. Muikarĩri gĩtĩ wa Aikari aya Saumu Said oigĩte marutũrũrirwo nyũmba cia ndoro iria marĩhaga ciringi 500 na gũthigatwo maigĩre nyũmba cia ngorofa iria thirikari yakĩte cia mũbango wa slum upgrading. Tukataka kujua rent itakuwa ngapi, tukaambiwa since phase 1 analipa 1700, hii zikijengwa toka tunalipa twice which will be 34. So tukakubali vizuri sana, nyumba zikajengwa. 205 tukaitiwa allotment letters, tukaenda National Housing. Tulipoziangalia tukatoa zimeandikwa 13. Slums upgrading, low cost housing. Seriously, umetoa mtu ina mad house to 13k. Hiyo inaingia kwa akili. Ngucanio ya nyumba ici ikoretwo igithii na mbere magoti-inĩ matiganĩte kuma mwaka wa 2005 rĩrĩa Aikari aya maigĩrire, no amwe makĩremwo nĩ kũrĩha na rĩu magũmĩirwo nĩ thirĩ wa makĩria ma ciringi milioni 3 kũrĩ rũhonge rwa nyũmba rwa NHC. Naambia Uhuru mimi atuangalia watu wa Majengo, kwa sababu sisi tunatolewa bei ya shilingi 300, tunaletwa koti tulipe 13,000. Sasa kama mimi ndatoa wapi na sina kazi? Notithi ĩno ya rũhonge rwa nyũmba yumanĩte na thirĩ wa Aikari aya kwambatĩra makĩria ma milioni 60. Aikari rĩu magĩikia ikaya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũmateithĩrĩria. Kwa hivyo sisi tungeomba tu hizi nyumba tushukishwe bei, kwa maana zile phase 1 ni 2,000. Tunaomba Raila asimame na sisi na Uhuru asimame na sisi. Hatuna vile tunaweza kukimbia, ni wao tunawakimbilia watusaidie. Waki wa nyumba ici nĩ mũbango wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2004 nĩ thirikari wa kũnina icagi cia gĩkĩro gĩa thĩ kana slums mataũni-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ũkĩrongoreria kũguna Aikari makĩria ma milioni 5. Si tunani maendeleo, tunatolewa kwa slums. Sasa majority wameuzwa wakadu kwa slums, wengine wamekodishwa wamedu kwa slums. Kwa hivyo hizi nyumba hatujivuni kuishi, tunajutia. Hatujivuni, hatuna raha. Thirikari ĩgĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 800 cia gũteithĩrĩria waki wa nyũmba, kũgacĩrithia maĩ, ũtheru ũndũ ũmwe na barabara, no ũteti na Aikari kwaga kũrĩha gwakorwo gũgĩtebebia tabarĩra ĩno ya gũtigĩrĩra Akenya mena handũ hatheru ha gũikara. Huku ndio home. So tunawaambia hivi, can't pay, won't pay. Na wakitulazimisha wakileta tumia force, tunakujenga pale walituvunjia tunajenga hapo slums zingine, na wakijua wale watauzia hizi nyumba watakaa na amani. Kwa sini zetu tu. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko.